ni mwaki. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ arotũgĩra. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũkũhotanĩire. Rekei twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe, tondũ nĩ atũtanahĩra na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ atwĩhokera ũgima wa mwĩrĩ, nĩ atwĩhokera hinya wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ
thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, twĩniĩ hamwe nawe o harĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, na mbere ya tũingĩrĩte mahoya-inĩ na mbere ya tũhoete Ngai nĩgetha atũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩe na igongona ritũ rĩa gũcokia ngatho rĩa break, ngwendaga tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa kĩgongona na tũthikĩrĩrie na matũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũhonokia thĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkũra bũrũri wa Kenya, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkũra kĩrĩndĩ tiga mahoya na kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ maingĩ na nĩ maritũ, ruo nĩ rũingĩ na nĩ rũnene, no twĩna rĩũrĩro, na rĩũrĩro ritũ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, rekei rĩkorwo rĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rĩũrĩro ritũ rĩkorwo rĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na rĩũrĩro ritũ rĩkorwo rĩrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũyũ wothe, maũndũ maya mothe marekĩka nĩ tondũ wa waganu wakwa, marekĩka nĩ tondũ wa waganu waku. Maũndũ marĩa mothe tũragerera thĩinĩ wamo nĩ ithuĩ kũnyarara Ngai, nĩ kwaga rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia na atuohore na atuohere na atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ ndona inyuothe nĩ mwageithĩka na mwĩna thayũ wa Ngai. Kĩi tũigue rwĩmbo rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ moimie ũkombo-inĩ, njoke ndĩmũhe directive ya ũrĩa tũkũharũrũka na ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na ya ithenya-inĩ rĩrĩa tũkũrũgama, ithenya-inĩ rĩrĩa tũkũrũgama, tondũ twaga kũrũgama ithenya-inĩ ũhoro nĩ ũkũritũha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na Saitani e wĩra-inĩ, nawe ndarakoma, no ithuĩ nĩ tũrakoma. Thank you. Ketũigue rwĩmbo. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai amba
itĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
no muikarite o nginya mukire minogamite yuka ituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno ariu na ari a ithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani. Inyuĩ mũrĩ haha nigetha tukorwo hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tukimenyaga nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Rekei twambe tũhoe nigetha tucoke twaranĩrie, tucoke tuikare thĩ tucire tondu yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Ngai nĩ tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine na ndiagĩrĩire gũkorwo njikarĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondu wa mawĩhia na mawaganu makwa, no nĩ tondu wa thakame yaku thambia there. Ndũkairio ngoro nĩ niĩ na ndũkae kũnogio nĩ niĩ. Ndũkairio ngoro nĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndũkairio ngoro nĩo na ndũkae kũnogio nĩo. Tũrĩ andũ ehia Mwathani na tũtirĩ ũndũ tũtangĩka nigetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na nigetha tũkenie mĩĩrĩ ĩno. No tũrekere Ngai. Mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ gũcambithagia na nĩ nyararithagia maathani maku 10. No Ngai wĩ Ngai witũ.
nĩ thengio Mwathani tondũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa wathamakwo na warekererio speech nĩ mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ena ruo ngoro-inĩ, Ngai ona atangĩkĩte meciria tondũ tiwe ũngĩenda kũninithia bũrũri, tiwe ũngĩenda andũ magĩkua, tiwe ũngĩenda andũ magĩthira. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩkwĩra hũthĩria mũthamaki wĩra ũyũ, hũthĩria mũthamaki witũ ũndũ ũyũ, hũthĩria bũrũri wa Kenya ũndũ ũyũ, hũthĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu maũndũ maya marĩ kuo, mahũthie. Nĩ ruo rũnene na nĩ ruo rũingĩ Mwathani, nĩ thĩna mũingĩ mũthamaki wa thamaki, gũkorwo gũgĩkuo na gũgĩthikanwo ithaa na rĩngĩ mĩthenya ĩgathira, maita mweri ũgathira, mwaka ũgathira. Hũthia mũtũrĩre ũrĩa tũratũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Hũthĩria mũthamaki witũ wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩwe ũmũthurĩte. Mũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hũthĩria Akenya mũikarĩre na mũtũrĩre wa bũrũri ũyũ Ngai, tũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai, na nĩ ũiguaga andũ arĩa marĩ aku, arĩa matarĩ na ũhinga ngoro na meciria mathũku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 na tũgagũkararia mũno. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi mũno maitho-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki. Ona tũtigaine na tũtiagĩrĩire ona gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, no nĩ tondũ wa thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, kũgurara kũrĩa kũragurarirwo kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigĩci, thakame ĩno nĩ tũthambie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tũtherie. Twĩtĩkĩrĩke gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, twĩtĩkĩrĩke gũkuhĩrĩria njĩra-inĩ ciaku na ũthamaki-inĩ waku Ngai. Nĩ ithuĩ twagomana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩkwĩra tũtirĩ agĩrĩru kũna, ona ndirĩ mwagĩrĩru ona hanini, na ndigaine na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo ngĩthaithanĩrĩra mũthamaki wa bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ kĩũmbe. Ndikinyanĩrĩtie ithimi, ona gũtirĩ ndũmĩrĩri onengerete ya bũrũri. Nĩ kũigua ndaigua na matũ makwa, nĩ kuona ndona na maitho makwa, na ũnjĩrĩte ndaigua ngamenya gĩtũmi kĩa njigue, ndona ngamenya gĩtũmi kĩa menye. Ngai wakwa Mwathani wakwa, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, athuri a bũrũri ũyũ me moko-inĩ maku, atumia a bũrũri ũyũ me moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhonokie mũthamaki, tũhonokie we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhonokie we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri,
nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na ndikũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku njarie maheni, atĩ nĩ ũnjarĩirie kana nĩ ũnguũrĩirie na nĩ ũkũnyonetie, noguo tiguo kũrĩ. Nĩ kũigua ndaigua mĩkana ĩgĩkĩrwo bũrũri-inĩ, mũthamaki arĩ na ruo rũingĩ, no mũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩgocithie na wĩonanie bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Gwĩkĩragwo security ya thigari nĩgetha irangĩre. Ndetia security yaku Mwathani ĩgirĩrĩrie andũ aku mũrimũ-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũrĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha wĩgocithie. Ndũrĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndũrĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha wonanio ũnene waku na hinya waku. Arĩa maragariũrana na wĩra waku na arĩa marakararania nawe, na arĩa mainamĩrĩire mĩhianano, na arĩa maroina maathani maku 10, Ngai marekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Jehova mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti-itherũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Ti-itherũ gĩkuũ nĩ kĩonekanĩte. Maithori nĩ maingĩ matũũra-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maya. Maithori nĩ maingĩ. Ruo nĩ rũingĩ. Gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. No we wĩ Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Musa kwa Firaũni? Githĩ tiwe watongoragia Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki? Githĩ tiwe weyonithanagia Musa wĩ thĩinĩ wa itu ũgĩtongoria Isiraeli? Ngai noga ũkĩgarũrũkĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Noga ũgĩcenjetie we mũthamaki wa thamaki. Githĩ tiwe wathamakaga hĩndĩ ĩyo na nowe ũrathamaka rĩu? Ririkana ona hĩndĩ ĩyo Musa agianaga na Firaũni, no kwahoyagwo mĩhianano tondũ Firaũni arĩ mũhoi wa ngoma, ndetĩkĩtie Ngai wa igũrũ. No ũhotani na ũnene wa Musa nĩ wonekanire nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩwe warekagĩrĩria mĩrimũ, no Musa mbararia moko make na igũrũ, mĩrimũ ĩyo ĩgacoka kũrĩa kumĩte, tondũ thitoo yaku ndĩrĩ kĩndũ ĩtaigaga. Nĩ igaga mĩrimũ na nĩ igaga ũhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Githĩ tiwe warekereirie gĩkuũ bũrũri wa Misiri? Githĩ tiwe wahutirie nginya mũriũ wa Firaũni? Githĩ towe wathanire njĩra ĩrĩa kũgerwo? Ĩtĩkĩra gũtwĩguũrĩria na gũtwĩyonithania ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara, na njĩra ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũgerera na tũmĩathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciama nyingĩ na morirũ cionekanire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Cionekanire nĩgetha hinya waku wonekane. Cionekanire nĩgetha ũtorania waku wonekane. No kĩonania hinya wa nyoka gũtirĩ. Ũkĩonania hinya wa Saitani gũtirĩ. Ũkĩonania hinya wa mĩhianano ndũrĩ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa kũgerera rũthanju-inĩ rwa Musa. Kũgerera rũthanju-inĩ rũrũ Mwathani, Musa rũrekie rwatuĩkire nyoka. Firaũni etagwake na aragũri ake nao makĩrekia mĩtĩ yao ĩgĩtuĩka nyoka. No ũndũ wa kũgegania na kũmakania, nyoka ya Musa ĩkĩmeria ciothe cia Firaũni. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ.
nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ ũthamaki wa nduma ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũkũmerio nĩ ũthamaki wa ũthingu na ũtheru, nĩ ũkũmerio nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania ũhoi wa mĩhianano wĩyarĩirie atĩa, gũtiramakania ũhoi wa mĩhianano ũbangĩte atĩa, no kiugo gĩaku nĩ gĩkũmeria, hinya waku nĩ ũkũmeria kĩrĩa gĩothe ndaimono iharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani waku nĩ ũkuoneka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtoranio waku nĩ ũkuoneka nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno. Hĩndĩ ĩyo Musa arekagia mũtĩ nĩgetha ũtuĩke nyoka, we Ngai waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no guoko-inĩ gwaku kuorĩo nĩ kwanyitĩte mũthĩgi wa ũhotani, na nĩguo worotereirie mũtĩ-inĩ wa Musa ũkĩmũhotanĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Firaũni, no ũtorania waku ũkĩonekana tondũ guoko gwaku kuorĩo gũtirĩ gwatorio nĩ mbara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũhotanaga gũkũ thĩ guothe na ũkahotana matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ njetereire kuona ũthingu waku ũkĩonekana, hinya waku ũkĩonekana, ũtorania waku ũkĩonekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ nĩguo tũciarĩirwo, nĩguo tũrereirwo, nĩguo tũkũrĩire tũhũthĩrie mũikarĩre wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Ũhoi wa mĩhianano wakĩte igongona ciao, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩaku gĩkagĩrwo kĩene. Kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũteithĩtie nakĩo, reke kĩohore andũ aku ũkombo-inĩ, arĩa mekũigua na arĩa megũtaũkwo, moime ũkombo-inĩ wa mĩrimũ, tume ũkombo-inĩ wa ikuũ, tume ũkombo-inĩ wa mĩrimũ na ũkombo-inĩ wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa twĩyohanĩtie na kĩgongona gĩkĩ nĩ itugĩ ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo mũno, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũnene waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, bũrũri ũyũ wothe ndawĩiga moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũtũririkana, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, wĩtĩkĩre kũhũthĩria athamaki na arĩa marĩ itĩ-inĩ wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani waku nĩ mũingĩ, hinya waku nĩ mũingĩ. Nĩ njetereire na nĩ ngũthikĩrĩria, nĩ njetereire na nĩ ngũrũthĩrĩria, nĩ nguona ũrĩa tũharĩrĩirie na mbere ĩrĩa ũharĩrĩirie gũtũrũĩrĩra ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ihinda rĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni kũrekereria ciana cia Isiraeli, no mbara kwagĩire, no thĩna kwagĩire, no ruo kwagĩire, tondũ ndarĩ mũndũ kamiri, ahũthĩkaga nĩ roho wa ndaimono, ahũthĩkaga nĩ roho wa Saitani, nĩkĩageragia kũnyarira Mũisiraeli. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ona marekererio na acoke ericũkwo, eciria nĩ ekũmateng'eria manyite, ndamakinyĩrire. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuohorete, ona twageria gũteng'erio tũkinyĩrwo, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ thũ cia wĩra waku, nĩ thũ cia kĩgongona gĩaku, tũtiĩkinyĩrĩka na tũtikuonekana. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Ndanengera na mũthamaki witũ moko-inĩ maku,
ndanengera na aria merungu rwake moko-ini maku ona munyinyi wake William Ruto ona aria othe me thirikari-ini me moko-ini maku na tondu riria kwagia thina ni kuri andu metongagia na thina riria kwagia bara kuri andu metongagia na bara riria kwagia ruo kuri andu metongagia na ruo tutithukanie na njoi ndeani uhoro-ini uyu na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti wigocithie na wionanie wigocithie na wionanie ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai thamakira wabici ya muthamaki thamakira wabici ya andu othe meho ngai-ini cia thirikari makiruta wira uyu reke maurute na njira ya ugi na njira ya gugwitigira na gukwinyihiria muno nigetha ona kanitha waku ugie hinya tweiga moko-ini maku mwathani twiwe niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na twiwe niwe thayo witu ndambararia moko makwa na iguru ta ndungata na ngombo ya wira waku ngirigiceria bururi wa Kenya na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria turi nao guku bururi-ini na aria mari mabũrũri-ini ma nanja Ngai kigongona kia matu-ini ndamarigiceria othe na wega wa matu-ini ndamarigiceria othe na wega na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngitikia hotani ni ukuonekana thiini wa bururi-ini uyu na kigongona giaku ni ugugikira hinya na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Yesu mwega na mutugi muigwaga na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka iria ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra
ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũtarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Haleluya, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra mbara ciothe, na Ngai witũ nĩ egũtũhitha mũno. Ona ithuĩ ta kanitha nĩ tũrabatara gũkĩra mũno, na ta thĩnjĩri Ngai nĩ tũrabatara gũkĩra mũno, na nĩ tũrabatara kwaga complain. Twage complain cia ũndũ ona ũrĩkũ. Korwo ũrĩa tũtetaga nĩ tondũ wa speech ya mũthamaki nĩguo tũtetagĩra Ngai tũkĩmũthaitha, tũngĩrĩ kũraihu. Na nĩ wega gwathĩka ũrĩ o harĩa ũrĩ, tondũ gwathĩkĩra mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku nĩ ũndũ ũgocithagia Ngai. Ũguo no twage complaints cia ũndũ ona ũrĩkũ, na andũ manyitane metĩkĩre kũrũa mbara ĩno, tondũ nĩ nene makĩria ma ũrĩa andũ mareciria, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Mwena wa kanitha ndũkae kwaria ũru, mwena wa thirikari ndũkae kwarĩria kanitha ũru, andũ matikae kwaranĩria ũru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũnyitana na kwendana, twambe tũrũe mbara ĩno ya mbethire, twambe tũrũe na ũndũ ũyũ wa mbĩo thenge. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na gũtirĩ na ũndũ wĩna ruo. Maũndũ mothe me guoko-inĩ kwa Ngai. Ũguo wendi wakwa nĩ ta kanitha na ta kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ twaragia mũno mũno ũhoro wa wathĩki, nĩ tondũ wathĩki umanaga na kũrĩ Ngai. Wathĩki umanaga na kũrĩ mwene hinya. Nĩ tũkũrĩkanĩra na Reverend Rachel
nigetha ona ithuĩ tugerie gucenjia program hanini nigetha tukorwo twina mathaa maingaingĩ ma gukorwo na mahoya ongorwo ni weekend ni itige guikara ũguo empty Saturday and Sunday kuma rucinĩ na hwainĩ nigetha andũ atumaingĩrie mahoya-inĩ muno na tuthaithane muno tondu rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhurũka, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ni Saturday kana Sunday, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mathaithe Ngai. Ũguo mũngĩtĩkĩra na tũnyitanĩre hamwe nĩ ndĩretĩkia no tũtigage gũtara Friday na Saturday, Sunday tondu ta rĩu no kũrĩ na program ithiaga na mbere mũthenya wa Saturday na ciambagĩrĩria 6 gatagatĩ-inĩ ka mathaa maya merĩ tũkaga kuma Monday nginya Friday. Mathaa macio merĩ no tũkorwo twĩoni ariũ na arĩ ithe witũ, tũkorwo o tũgĩthaitha Ngai until further notice, na tũtiroiga nĩguo tũgũtũra, no uma nĩ atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Nĩ ndĩrabatara gũthaithanĩrĩra mũtumia wakwa, nĩ ndĩrabatara athaithanĩrĩre, nĩ ndĩrabatara gũthaithanĩrĩra ciana ciakwa, nĩ ndĩrabatara gũthaithanĩrĩra bũrũri wakwa ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo na kĩgongona gĩkĩ Ngai anengerete. Na miumagarĩre nĩ irakundera, mũrenda tũkome andũ a Ngai? Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Onawe wĩ kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Mwathani arogocwo. Ũguo mwĩtĩkĩre tũnyitane o ũguo tũkoragwo tũnyitanĩte, tukorwo twĩ mahoya-inĩ muno, na ti mahoya ma kuga na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya ciĩko cionanie. Twera na rũciũ Saturday thaa 10 tũtũngane haha. Twera na rũciũ Saturday hwainĩ thaa 2 nginya thaa 4 tũtũngane haha. Bwana asifiwe sana. Tondu rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ no tũthaithire Ngai. Sunday tukerana nĩ gũkĩra tene, cikiuga ikinye thinacara kana thaa 11 Reverend Lecho aingĩre, tukamba tukahoya na tugathaitha Ngai muno. Tondu nĩ tũrabatara mahinda maingĩ mahoya-inĩ na andũ matigethahie na matigetukanie. Mwĩtĩkĩre tũikare tũrĩ atheru na mwĩtĩkĩre tũikare tũrĩ athingu, tondu mbara ĩno nĩ kũrũo nĩ mwene hinya. Ũguo nĩ ngũikara thĩ na timu yakwa na nĩ ngũikara thĩ na Reverend Lecho nigetha tũranie tũgwĩka atĩa, na tũtikae kũnoga ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩ ũrĩ ndũkaigua kĩnoga, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marekondire Saturday tũtikoragwo na mahoya ma rũcinĩ, Saturday tũtikoragwo na mahoya ma hwainĩ, Sunday nĩ tũgĩkoragwo na hema ya gĩtũngano, no tũtikoragwo na mahoya ma hwainĩ. Rekei tuongerere mathaa ma kũhoya. Mũrũ wa Ngai agĩũka Saturday hĩndĩ ĩyo tũhurũkĩte twĩ toro tũkĩrĩa ngima. Mũtireke twarahũke ariũ na arĩ ithe witũ. Mathaa merĩ nĩ manyinyi mũno, no nĩ manene mũno wĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ manene mũno wĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha kana ũgũthũka, bata nĩ kwĩrutanĩria. Na kũngĩthiĩ ũndũ tũikare thĩ na mũtumia ũyũ wakwa twarie tũiguane, no tũtikĩaga gũkĩiguana na twerewane nĩ ũndũ wa technical team, nĩ tondũ wa andũ arĩa tũkĩrĩ nao, tondũ
tutikire turagikinya level iyo muno no Ngai witu no mwihokeku kuma Sunday hwaini no tukorwo na mahoya ma hwaini rucio mundekererie no Sunday na rucio ruothe rucini na hwaini no kuma Sunday hwaini rekei tukoragwo na prayers ona kaba tugatungana ha tukahoya ndagika icio ariu na ithe witu ndagika 5 maitho-ini ma Ngai tugukorwo turuwite mbare no na njira nditu muno to twakoma Saitani ndari toro. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria korwo ni mwanyitanira na ni mungira njira amen bishop ni ndona no guo muroiga yes bishop niguo bishop yes bishop. Bwana asifiwe sana. Na ndingiaga gwathikirwo tondu maandiko ni manjitikiretie gwathikirwo thiini wa ibuku ria Timotheo ni mahete that authority ya gwathikirwo mucii kanitha-ini ona wira-ini ta uyu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha ndingiaga guthikiririo tondu gutire ngarari na nitukugeria muno na nitukwikira hinya nitukwihe hinya niguo Teresa Muchumi aroiga na riu ni ihinda ria gukira andu mahoe. Ni ndanyua gacai ona keha ni ndakunda gacai na ndaria gatothi. Bwana asifiwe sana. Na ni njui Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega. Kei tuhoe ihoya ria kuharuruka na njoke ndimwire uria ungi tugwika na tukihoya ihoya riri ni ngwenda o hari uri na no nyende korwo no ndiike niwe korwo no njitikirike niwe tukihoya ihoya riri muthenya wa umuthi tondu ndiui kana ni uraririkana ni thiku ya kaigana na ni wona speech iria muthamaki witu arekererie na ringi ndimuruthagiria uguo ngamuiguirira tha kiribu riu uratongoria andu milioni 50 mwathani na niguo andu maria aremire na kanitha wina andu 50 na niguo makuremire ri ukaigua tha nikio twiragwo tuhoere ngoro cia thamaki. Rekei ndimwire muthamaki wa abici ndairagwo na ndanyararagwo uhetwo mandate ya kumuhoera uguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Na no tuguthie na mbere ni ndona andu makirequest na kesha na ni njui Ngai ni egututeithia ari na ri tu ni ihinda ria gukira ni ihinda ria kwarahuka na ndukoige ni ukwarahuka ucoke ukome umenye twikigongona-ini. Ngwendaga tukiheo rwimbo nigetha o mundu o hari uri wahota uturie maru o hari uri wahota uikare thi kana urugame kana unjirerio guikara nayo wire Ngai ni thengio ni thiku icio uhotithitie gukorwo ndi mahoya-ini. Wire Ngai ni thengio ni tondu wa thiku icio umenyereire. Ni thengio mwathani ni tondu wa uhotani waku. Bwana asifiwe sana. Na kungihotekeka ungikorwo wina igongona ungiruta ngatho ruta no rugame mwanya-ini o uguo tu uguo rwimbo ruru rugithie na mbere ni ngurugama mwanya-ini na ithenya-ini no ngikorwo wina igongona guoko-ini gwaku ungiruta ngatho ruta o uria ungiteithio ni Ngai na ndingikiria hau. Ngai witu ni mwihokeku ti kawaida no athika umuthi na rucio na Sunday athika na hena undu Ngai witu egwika
thĩ ĩno yothe. Athamaki arĩa meharĩirie kũrũa na Ngai, Ngai witũ nĩ ekũmaconora mũthenya barigici. Arĩa meharĩirie kũrũgama mwena wa Ngai, Ngai witũ nĩ ekũmagitĩra. Tũheo rwĩmbo na tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona rĩngĩ, na wĩtĩkĩre kũrũgama mwanya-inĩ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ thikũ cia kũhotithia. Nĩ ngũcoka ndĩkie ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. No ngĩkorwo wĩna igongona ũngĩruta rĩa ngatho, ruta na ndũkaigue wĩna thĩna. Kwĩna paybill namba itũ hau, kwĩna namba ciakwa hau na cia Reverend, na Ngai witũ akũrathime. Just only that. Tũheo rwĩmbo. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai we othamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩ itũkinyĩrĩire Ngai. Nĩ tũkoretwo twĩ rũgendo tũnyitĩte twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ũgatũhotithia kwambata mũno rũgendo rũrĩ na maruo na thĩna. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa kũharũrũka kĩrĩma, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie maũndũ maingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ripoti ĩyo twaigua matũ-inĩ maitũ kuma kanua-inĩ ka mũthamaki agĩcaĩra bũrũri ũrĩa tũkoretwo tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maguo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia maitũ, nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia ma bũrũri ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda. Moko-inĩ maitũ mũthamaki wa thamaki nĩ tũrĩ na magongona tũnyitĩte, na tondũ wĩtagwo Ngai na tondũ wĩtagwo mwene ũhoti, mũthamaki ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa bũrũri kũgerera magongona-inĩ maya tũraruta na tũgũthiĩ na mbere na kũruta, twĩtithũkanĩtie na maruo maya. Nĩ tuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ biacara ikĩhingwo na ikĩhotoma, nĩ tuonire makambuni makĩhingwo na makĩhotoma, no we wĩ Ngai na twaiga mĩthithũ itũ kĩgongona-inĩ gĩaku. We wĩ Ngai twaiga indo citũ kũrĩ we, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti.
nĩ thengio nĩ gũtũhotithia thikũ icio tũkoretwo twĩ kĩrĩma-inĩ mũthamaki, na nĩ wareka tũigue na twĩonere na maitho maitũ. Mũgambo warĩ thutha wa kĩrĩma, Ngai nĩ ekwaria na nĩ ekwĩonania. Tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nderire kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai nĩ ekwaria na nĩ ekwĩonania. Na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũgambo ũrĩa twaigua nĩ wa mũthamaki witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie na bũrũri ũyũ wa Kenya. Wĩgocithie na bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩgocithie na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, na arĩa twĩyohithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ ũtũhete, na arĩa tũrathiĩ na mbere na kwĩnyitithania na kiugo gĩaku na kũigua mũgambo waku. Jehova, ndũkareke tũhatĩrĩrio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkareke tũkue kana tũrware nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ igongona twaruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, igongona rĩa kũmomora na rĩa gũtũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Rĩarie igũrũ rĩa atumia aitũ na ciana citũ na athuri aitũ. Rĩarie igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Rĩarie na rĩtwarĩrĩrie igũrũ rĩa biacara citũ na mawĩra maitũ marĩa tũrutaga. We wĩ Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We wĩ Ngai na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya marũgamĩte na wĩra waku kĩũmbe, na mararũgama naguo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndetio ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa tha. Ndetio ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Ndetio ũgitĩri mwega ũrĩa ũgitagĩra andũ aku naguo, na moko-inĩ mao indo iria manyitĩte nĩ kũhanda marahanda, na marahanda kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, magĩtigithũkania na mbara cia thĩ, magĩtigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa. Tũkĩhanda nĩgetha tũgethe wega no tugi iria ciumaga moko-inĩ maku Ngai. He andũ aya ũtaũku na ũmenyo, he andũ aya ũũgĩ, nĩgetha mamenye mahinda marĩa tũratũra ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie. Tũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mawĩko maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ moko mothe maratambũrũka, kũrĩ moko mothe megũtambũrũka, kũrĩ indo ciothe ikũrutwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai, ndetia ũgitĩri kũrĩ moko maya, kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndetia ũgitĩri, ndigithũkanĩtie kĩgongona gĩkĩ na roho wa waganu, tũgetigithũkania na roho wa ũhinga, tũkeyohithania na kiugo gĩaku. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũkũhunjie na tũtũre tũkwambararĩtie. Nĩ thengio twerũhĩrie hinya, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ aitũ moimagarĩte magathiĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku. Matũũra-inĩ marĩa marĩ, ndaria thakame ya Jesu Kristo, ndaria ũgitĩri wa thakame ya Gatũrũme. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa mahandĩte igongona kwao mũciĩ, reke imarĩrĩrie na imatetere. Marũgamĩtie nyarĩrĩ ciao kuo, ndaria connection njega na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩgetha ũtugi waku wonekane. Thayũ na gĩkeno reke igĩe na andũ aku. Ũhotani reke ũgĩe na andũ aku. Riri reke ũgĩe na andũ aku. Ndeganĩte na roho wa ikuũ, ngaregana na roho wa mĩrimũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani ona kũrĩ thĩna wĩ moko-inĩ maitũ, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Thank you.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na ndona andũ nĩ manyitwo nĩ kĩeha mũno. Ndona andũ makĩnjĩra Bishop, last time lockdown yokire kĩthĩnĩra hau. Na rĩu o rĩrĩ ningĩ tũratuĩte gũthiĩ kũrũgama na mũtumia wakwa. Ningĩ ũhoro ũcio naguo ningĩ nĩ woka rĩngĩ. Tiga kũmaka, nĩkĩo tũrahoya. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo twĩ maru-inĩ. Na tũtingĩkararania na uge wa mũthamaki. Tũtingĩtuĩka andũ a kuuna watho. Mwathani arogocwo.
ndakurire watho rĩngĩ ona wona ũkiunwo unagwo hena gĩtũmi gĩa kĩroho, no tũtirĩ ho ona ithuĩ kũnina andũ kana kũninithia andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gwathĩkana ndũgakue ngoro nĩ maũndũ macio. Nĩ ndona message nyingĩ mũno cia andũ makiuga mahoerwo tondũ biacara ciao nĩ ciathirire, na rĩu ningĩ nĩ irarũgamĩte rĩngĩ, na rĩu ningĩ nĩ marona ta ikwatuĩka affected. Gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Ũcio nĩguo naguo wĩra wa arĩithi na nĩguo wĩra wa atungatĩri. Ngona andũ makaĩte mũno, marĩrĩte mũno, no Ngai witũ nĩ ekũhotana tondũ ti kũhinge ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Nĩ gũtarĩria tarĩirie wega na onania fact ũrĩa kũbatiĩ gũkorwo kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Na kwanja njiguire oro tanake mũno, oiga anake mũtige kũũraga aciari, ũgatinda ũkĩrwo ũrĩa Nairobi hana haha ũgacoka ũkainũkĩria cũcũ wanyu COVID. No oiga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũroraga, na ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuĩ wĩra witũ ta kanitha nĩkĩ? Twaigua tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue, na tuona tũkamenya gĩtũmi gĩa tuone. Nĩkĩo tũrarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Mwathani arogocwo. Magongona marĩa mothe tũkũruta nĩ tondũ wa Ngai, maihũire ũgitĩri, thayũ na gĩkeno, na moko maitũ kwaga kũhurunja indo. Ũguo indo citũ itikũhurunjũka na gũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai witũ nĩ mũnene na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ tũthiĩte wega, nĩ twaharũrũka kuma harĩa tũrarĩ, na nĩ ngwenda mũnjĩre nĩ thikũ cigana rĩu icio tũkoretwo tũkĩhoya na tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, na ona niĩ ũmũthĩ nĩ ndahũta. Ndetia gacai ndĩ haha, ndoiga nĩ thondekerwo gatubia kega karũrũ macani, nĩ ndĩirwo nĩ mũtwe mũno. Ũguo tigaga kuona tarĩ o we, tarĩ o we ũtũragio, ke haha gacai gaka na gakombe, rĩu ona gatikĩhorire ndiriganĩirwo gaka. Ndacoka ndera Wairimu wakwa atĩrĩrĩ, thiĩ ũndehere gatothi, tondũ ndarora ndona nĩ ikinyire thaa igĩrĩ, thiĩ ũndehere gatothi nĩgetha hote kwaria ũguo ndĩraria. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ nĩ mandĩkaga ka message, Bishop nĩ ndatorio, ngona mũndũ ũcio tarona tehĩtie. Na nĩ njigaga rekondi cianyu, ndũgecirie ndigaga rekondi, ndĩ mũcigi mũno, nditharagia tũ message tũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ nĩ twarĩkia ũndũ-inĩ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwenda mũnjĩre rĩu tũkoretwo twĩ kĩrĩma-inĩ thikũ cigana, na ũnjĩre atĩrĩrĩ, wĩna experience ĩrĩkũ mahoya-inĩ maya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtaũkĩtwo nĩguo? Nĩ ũrona no ũhote, rĩu nĩ ũtuĩte matua ũkona no ũhote kũringana na ũrĩa tũthomete na ũrĩa tũthiĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ũramenya no ũtoranie, tondũ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ nĩ ĩgũka, ona ti niĩ ngakwĩra ũingĩre mahoya-inĩ. Hĩndĩ nĩ ĩgũka ũkuithio mũrigo nĩ mwene hinya, na ingĩkorwo itagũturĩinĩte wega rĩ, ingĩkorwo tũtathomete wega niĩ nawe rĩ, githĩ ndũgakĩona ndikwenda kũũrio kĩũria? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. No nyende mũnjĩre rĩu twĩ thikũ-inĩ cigana ũmũthĩ, tondũ nĩ twarĩkia, rũciũ nĩ Saturday, na tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra ithuĩ ũrona haha, tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra, kwĩ hĩndĩ ya gũthitũkĩra, tũkwambĩrĩria ũmũthĩ thaa ici, nginya ngatũ ikagaga ta, tondũ kwĩ mũtumia mwathĩkirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we haragĩrĩria tũindo twake thaa 9:30 cia rũcinĩ. Rĩu nĩ aharĩrĩirie tũ sausage, akaharĩrĩria tũindo tũu twa breakfast, tũmatumbĩ, akaruga tũmarigũ twa gũkĩrĩa break. Aiguire aganda haha na nĩ ndakenire mũno, tondũ atĩ niĩ Bishop ndaiguire ndamaka, tondũ kwanja hĩndĩ ndũigĩte ngũrĩa heavy breakfast, ngĩigua ndamaka o rĩmwe hua,
atĩ nĩ twambĩrĩria prayer fasting na ndarenda gũtigwo na thutha. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũthitũkĩra rĩmwe nĩgetha rĩrĩ ũgakoragwo ũkĩmenya atĩ to nginya gũikare ũrĩa ũrenda na to nginya gũikare ũrĩa ũbangĩte. Mwathani arogocwo. Na mũthenya ũcio wa gũthitũkĩra andũ nĩ mamakire mũno na ngwĩciria andũ nĩ mathiĩte thoko ya kũgũra tũburuti twa rũcinĩ kĩ tũmaũndũ tũingĩ tondũ andũ aingĩ nĩ matetire mũno. No ti gũteta na ũru na ti kũnegena, nĩ kũmaka. Ta he wanjĩraga atĩrĩ rĩu marĩ nĩ njĩke atĩa tondũ ngorirwo o ũndũ ndaigĩrĩra gacai, o ũndũ ndaigĩrĩra gacai metha-inĩ. Hĩ, Bwana asifiwe sana. Ndathire gũkunda ngĩigua nderwo tũrambĩrĩria fasting ũmũthĩ, o magĩthikagĩrĩria. Akĩrigwa akĩamba kĩrora mũthuri wake kana nĩ aigua, nake mũthuri wake akĩrora mũtumia kana nĩ aigua. Makĩona ta matanaigua wega, mendaga atĩ kũrũgia hau. Ngĩkena mũno ngĩona ngweri andũ nĩ marathikĩrĩria na andũ nĩ maranyita. Mũthuri akĩmwĩra atĩrĩ we nĩ ũgũkundĩte? Aca ndigũkundĩte, rĩu twĩke atĩa tũkunde kana tũ cira ũrĩa warĩ mũciĩ ũcio warĩ cira mũnene. Na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na ngenere Ngai mũno. Ngaigua that conversation nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Mũtumia akĩmwĩra ĩhĩ to nĩ twathwo rĩ ona wĩ gĩkombe rĩ reke twathĩke tondũ kona nĩ Jesũ woka rĩ cai tũngĩaũtiga ha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Mũthuri akĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndikũigua ta ngũhota kwambĩrĩria ũmũthĩ. Mũtumia akĩmwĩkĩra hinya akĩmwĩra mũndũ wakwa to nĩ tũrĩigire tũtue matua ma gũtungata rĩ rekei tũtungate, rekei twĩhoke Ngai tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtungate, reke tũtungate. Mwanake wake nĩ marathekirie mũno, anjĩrire me mwanake mũnegeni. Okire amwĩtie dadi, si nimesikia sasa mmeambiwa msikunywe hiyo chai, si nimesikia mmekanywa na huyu bishop wenu. Unajua ni kama anamuona nyinyi. Mudhuri agĩkĩrwo nguo nĩ mwanake wakio kama anatuona wacha ikae. Na ningĩ nĩ marenda gũtũreini mwana ũyũ atĩrĩrĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũthomete na nĩ wonete no ũhote. Nĩwe nĩ ũreiraga, nĩwe nĩ ũrehũthagia, nĩwe ũronaga ta ũtarĩ hinya wa kũhota kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua thikũ 2 kana 3. Nĩwe nĩ ũreiraga nĩkĩ? Githĩ ndũronire no ũtobore? Ndũtigage kũrwo nĩ hinya. Alafu tatiga gũtĩa mwĩrĩ ũyũ waku mũno, tatiga kũwĩkĩrĩra, tatiga gwĩkĩrĩra ndeyo yaku tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nitamenya no ũhote na no ũtorie. Haiya. Kũrĩ mũtumia mũranjĩrire atĩ na nĩ mũkũrũ nĩ ndĩmwendete mũno mũtumia ũcio na 71 years. Bishop. Nĩ niĩ wa fastiria biũ ndĩ na mĩaka 71. Tamaka nĩ ngona Ngai tondũ niĩ ndirĩ fast mĩaka yakwa yothe. Ndirĩ ndageria ndingĩririkana na ndĩ mũirĩtu. Ona kana ndirĩ ndageria na ndirĩ ndahota. Atĩ nda fast thikũ 4-5 twĩna mũthuri wakwa na ndrosi nĩ ndĩmohete horo wao rĩngĩ. Thikũ 7 thikũ 8. Ndĩna mĩaka ĩyo ndĩnayo mabiũ ũgatũma hote tondũ ciugo rĩ nĩ imataga na arĩa mũratwarana nao rũgendo. Nĩ kũrĩ andũ a gũkũraga ngoro na nĩ kũrĩ andũ a gũgwĩkĩra hinya. Ahũthĩrire kiugo kĩritũ mũno ona mũciari. Anjĩra mũtumia rĩrĩa ingĩra rĩmba wodi rĩ nĩ abataraga mũndũ wa kũmũthugua haha rĩrĩa aragĩa mwana akĩmwĩraga push. Ithuĩ rĩ tũgĩciara fasting ĩno rĩ nĩ ũtwĩrĩte push wega. Ngai akũrathime. Na ndakwĩra ũguo ta cũcũ wanyu kana ta mami wanyu. Ndamwĩra we no ngokĩre maitũ. Tondũ gwitũ rĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ rĩu ena mĩaka 60 nĩ ndĩ wa 5. Ũguo ndeka mathabu maitũ rĩ nguona ũrĩo maitũ. Ũguo cũcũ ndũkinyĩtie hau ya gũgwĩta cũcũ. So ũndũ ũcio nĩ ũkenetie andũ aingĩ na andũ aingĩ makahota na magatobora na andũ aingĩ magakorwo monekanĩirwo mũno nĩ Ngai.
na andũ angĩ rĩ makaharũrũkĩrio hinya mwerũ. Nĩ kũrĩ andũ mamũkĩrĩte ipawa itiganĩte na ikamakia mũno na ikangagia mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Haha ndĩrona hena ngarari. Hena ngarari. Hena thikũ 17. Tacoka igũrũ hanini. Nĩgetha tũtuithanie cira ũyũ. Na nĩ cira wa Ngai ũyũ, nĩ cira mwega. Ti cira wa mbara. Nĩ cira wa tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru. Haya. Twambĩrĩirie ha, nĩ mũndĩrito roiga nĩ 19 days. Haya, ambĩrĩria hau rũgongo biũ. Tũthiĩ kahora. Mĩrĩ Kaguma aroiga nĩ 19 days. John Kahĩgi aroiga nĩ 21 days. Samuel Gĩtaũ Ndanatara aroiga amen. Nĩ mũndĩrito akoiga nĩ 19 days. Rosemary akoiga nĩ 19 days. Lady Aduta akoiga nĩ 19 days. Benedicta Ndegwa akoiga nĩ 20.5 days. Godchild akoiga nĩ 17 days. Military akoiga nĩ 20 days. Jacinta Muthoni no gũgĩkenera gũtiagaga ikeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na githĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ maroiga nĩ 17, 4 days to go. James Kasese 17 days. Samuel Gĩtaũ 20 days. Lucy Kabugi 20 days. Nĩ harĩ mũndũ wandĩkĩte 15? Hatirĩ. Ũrĩa iria ciandĩkĩtwo nyinyi biũ nĩ irĩkũ? Tacoka na hau rũgongo. Nĩ 17 eh? Oh good. Handũ ha nganja rĩ, handũ magĩe na nganja rĩ, tũtikũrũgama na 19 na 20. Tondũ tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tigai gũtara thikũ icio. Rekei tũtare na thikũ ĩyo ya ikaikũrũka ya 17. Nigetha tũgerie kũbalance mathaa ma andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tũtarĩ atĩrĩrĩ ithuothe, nĩ ndĩramenya nĩ thikũ cigana, no ũngĩenda kũnina ngarari rĩ, ndũkanathiĩ mbere na ndũkanathiĩ thutha. Na tondũ nĩ mahoya-inĩ tũrĩ rĩ, na Ngai ndanogetio nĩ ithuĩ rĩ, tũkũrũgamĩra na 17 days. No ici tũtikũ fast, dry fasting. Thikũ icio itigarĩte, tũtigũthiĩ dry fasting. Na ndikũmwĩra tũkwambĩrĩria rĩ, ũguo mũikare mwĩharĩirie. Ici tũgũciga pending ũmũthĩ, rũciũ nĩ Saturday, rũciũ nĩ Sunday, na nĩ mwaigua nĩ tũkuongerera mathaa ma mahoya. Ũguo hena thikũ ingĩ cigana, thikũ ingĩ 4. Na ndinoiga aya marĩ 17 days atĩ nĩo mahĩtũka kĩgerio, ndinoiga acio 19 days nĩo magwa kĩgerio kana mahĩtũka. Aya 20 days ndinoiga atĩ tondũ nĩo hihi makiuga thikũ nyingĩ nĩo mahĩtũka kana magwa. Ndarũgama neutral. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na wĩra ũyũ no nginya tũrute, ona tuongongereire thikũ rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo wega mũno na nĩ wega makĩria gũkĩra kũnyihanyihia. Ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, ta rĩu andũ arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩbatiĩ kũrutwo ũrĩa kĩrĩ. Ndũkanongerere na ndũkanarute. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũgĩka mathabu marĩa wĩkaga, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya kaba ndute nyingĩ gũkĩra kũruta nyinyi. Nĩ ũndũ wa gũtuithania cira, na rĩu menya nĩ baba wanyu ũraria na mũtikae kũnuguna, mũtikae kũrakara, mũtikae kũnegena, mũtikone ta mũgwĩte kĩgerio, gũtirĩ mũndũ ũgwĩte kĩgerio. Ndĩratara thikũ nginya na mathaa ma mabũrũri ma nanja, niĩ list yakwa ndĩnayo haha. No rĩu ngũrũgama gatagatĩ, nduithanie cira njugie atĩrĩrĩ, kana nĩ mũnogete nĩ gũthiĩ na mbere na mahoya. Tondũ tũngĩgua ta rĩu Samuel Gĩtaũ akarĩkia rũciũ, tũngiuga nĩ thikũ 21. Mwathani rogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũrĩa tũgwĩka tũkũrũgama na thikũ 17, no tũkorwo tũhurũkĩte ũmũthĩ na rũciũ. Kuma Monday Ngai atwĩhokera rĩ, nĩ tũgatangatha mũthenya ũrĩa tũkwambĩrĩria tũthiĩ thikũ icio. No thikũ icio ciatigara rĩ, tũtigũthiĩ dry fasting. Eni arĩa tũrahota tũtigũthiĩ dry fasting. No ũngĩigua ngoro yaku nĩ yenda, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgayanagia koiga ndigũthiĩ thikũ ciothe ũguo, no nĩ gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ thikũ 2 dry fasting,
iwe ngĩndĩa kanyamũ iwe ngĩndĩa kanyamũ thikũ ciothe inya nĩ ciathira ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Ũguo rĩ, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩte na experience njega, nĩ mũgĩte na gĩkeno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ndona mũkiuga tũtinogete. Ũguo rekei tũrũgamĩrĩre 17, na wona twarũgamĩrĩra 17 tũmenye nĩ thikũ cigana ciatigara, na thikũ ici ciatigara rĩ tũtikũritũhia na tũtikũhũthia, nigetha wona twarĩkia thikũ ici cia Danieli thikũ 21 rĩ, njoke ndĩmwĩre nĩ ihoya rĩrĩkũ tũkũhoya. No nĩ ngũkũhintĩra hanini nigetha ũkorwo wĩna idea. He ihoya na nĩ ihoya very painful, na ihoya rĩkoragwo rĩ very powerful, rĩtahoyagwo makanitha-inĩ, rĩtahoyagwo mĩciĩ-inĩ, ona ti athĩnjĩri Ngai aingĩ tũtaũkagwo nĩ ihoya rĩu, ona ti ahunjia aingĩ tũtaũkagwo nĩ ihoya rĩu rĩahoirwo nĩ Elijah, rĩtagwo na gĩthũngũ until further notice. Nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Imenyithia nĩ irĩkũ igũka mahoya-inĩ maya makwa niĩ ndĩrahoya ndĩ Elijah? Imenyithia nĩ rĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Tareke tũingĩre hanini rĩu ũmenye tũrorete kũrĩkia, tuko twĩ kĩrere-inĩ kĩa mahoya. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa rĩrĩ, na nĩ tũthomete maandĩko macio rĩngĩ ngũcokerere nigetha ũtaũkwo nĩ ihoya rĩrĩ rĩa until further notice. Na nĩ ngũkwĩra rĩhoyagwo nĩkĩ, na rĩrĩ prayer and fasting. Tondũ Elijah arĩkia kwaria mũgambo ũcio athire kũ? Oima arĩkia kwaria ũguo athire kũ? Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5, na nĩ tũthomete maandĩko macio rĩngĩ na ndũkanoge nĩ kũmacokera, tondũ nĩrĩo ihoya rĩrĩa rĩngĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ warĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai? Tahumbũrie thĩinĩ wa Jakubu 5 okorwo ndirahĩtia. Na mũmenye no yakwa nĩ yambaga kwaga ibuku. Rĩu ndiũ kana ĩna rĩu rĩa Jakubu. Nĩ yarĩo na narua. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihoya rĩu nĩ ihoya rĩkoragwo rĩ iritũ mũno, na harĩ maũndũ ũkũmenya no gũtaũkwo. Nĩ tũranyitanĩra na ndũkae kũnoga tondũ mũthĩ nĩ break tũra break. Haya, tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jakubu 5 na nĩyo James chapter number 5, reke twambĩrĩrie harĩa verse 16 no kamũra-inĩ ga 17 nĩko ngwendaga tũrore mũno ihoya rĩa until further notice. Nĩkĩ kĩratũma tũingĩre lebo-inĩ ĩyo na tũtiũhĩgĩrĩire na tũtirĩ ũndũ tũĩ? Mwathani arogocwo. Rĩgũkorwo rĩ ihoya ihũthũ mũno, no nĩ ihoya iritũ. Take tũingĩre thĩinĩ wa James chapter 5 verse 16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu mũndũ ona ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Rĩu rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu. Na haha twerwo atĩrĩrĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Nĩkĩ kĩrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ? Nĩ mũrimũ. Ũreka atĩa? Nĩ ũranyarira andũ, nĩ ũroraga andũ, ũragĩte aguka, ũkoraga wa baba,
ukoraga my brothers, my sisters, arata aitũ, andũ tũĩ na andũ nginya ũraigua mũndũ nĩ akuo kamaka. Mwathani arogocwo. No ibuku rĩrĩa James rĩratwĩra atĩ tũhoyanagĩre nĩgetha tũhonagio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Haya. Rĩu rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Nĩ ndagũtarĩria maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa handũ haha. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra, Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa mũndũ mũthingu. Rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Andũ aya athingu nĩ arĩkũ mahoire Ngai na akĩigua? Mwathani arogocwo. Nĩ andũ arĩkũ mekire maũndũ ma kũmakania thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai magĩtũma Ngai ngoro yake ĩgarũrũke na meciria make magarũrũke? Mahoya maya nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga? Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego magĩikio mwaki-inĩ, Danieli arĩkũ? Haya. Magĩikio mwaki-inĩ rĩ, Danieli arĩ ha? Haya. Nĩgetha maikio mwaki-inĩ rĩ, nĩkĩ kĩahotanire? Nĩkĩ kĩahotanire? Hinya wa Ngai wonekanaga atĩa rĩrĩa mũndũ e mahoya-inĩ? Hinya wa ũtorania wonekanaga atĩa rĩrĩa mũndũ e prayer and fasting-inĩ? Ũmenyaga atĩa Ngai e hamwe nawe? Ngĩmwĩra nĩ igerio iritũ rĩrĩa wagererio thĩinĩ warĩo, igũrũ rĩhiũkaga na ihenya mũno, mĩtũkĩ mũno, ũgĩthiĩ kũrengwo ngingo tinio, mũndũ akanyitĩrwo guoko haha akerwo tiga, ũyũ ndũkũraga, ũyũ nĩ witũ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo inainĩte, mũndũ akoragwo athiginĩte tondũ nĩonete hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo gatagatĩ-inĩ kau nĩko andũ makoragwo magĩtetia Ngai. Ngai nĩ ũndiganĩirie. No rĩrĩ, ciugo iria ciaririo nĩ Shadrach na Meshach na Abednego magĩikio mwaki-inĩ rĩ, maririe ciugo itari atĩa makĩ-address kũrĩ mũthamaki, na nĩ marona mwaki nĩguo ũyũ. Ciugo cia mũico nĩ ihotanagĩra ita rĩa Jehova rĩrĩa rĩ mahoya-inĩ. Na nĩkĩo ũiguaga ona andũ makĩnyongwo nĩ meragwo, no nĩ mũbi-inĩ ndakĩroragĩra kana mena kiugo kĩa mũico. Mũthamaki witũ, ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki rĩ, icio nĩ ciugo cia mũico ũririkane. Ithuĩ rĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, makĩoya magĩikio mwaki-inĩ. Ciugo icio macitigire nja ya mwaki, makĩingĩra mwaki-inĩ marĩtie, ũguo maingĩrire thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ gĩkĩ marĩtie, ũguo igũrũ rĩkĩigua mũgambo wĩ nja ya mwaki atĩ nĩ twa declare na tuoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ona twaikio icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki. Ihoya rĩu rĩarĩ nja ya mwaki. Uge ũcio rĩ, ciugo icio rĩ, ciaririo matarĩ mwaki-inĩ thĩinĩ, makĩoywo magĩikio mwaki-inĩ. Ciugo ici ciĩ nja ya mwaki rĩ, igũrũ rĩa cigua rĩ, rĩtiokire kũrũĩrĩra ciugo ici, rĩokire gũconfirm ciugo ici na kũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwaki. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwaki nĩ kĩ? Nĩ Shadrach na Meshach na Abednego magĩtũmĩrwo hinya wa Kristo. Mũmaikia wa mwaki-inĩ rĩ, no rĩa wĩrirwo ciugo ici rĩ, nĩwe ũhingũragwo maitho wa mbere. Tondũ mũndũ ũrĩa wahingũrirwo maitho wa mbere, tondũ mũgambo ũyũ no ũracera na wĩrĩera-inĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩwe wonire magĩthiũrũrũka mwaki-inĩ na makĩona kanjũ ciao ona itirĩ ũndũ ireka, ona itiranunga ndogo,
ona itira na mbiro ona itiragĩa makara nĩwe wonire ciugo ici nĩcio cia mũhingũrire maitho githĩ tũtigũikĩtie andũ atatũ ta njĩrai atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo na Kristo ndarĩ mũciare rĩ ataũrĩirwo no nĩgetha ahũthĩre kiugo gĩkĩ aya gũkorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciugo ici cinja ya mwaki, ciugo iria ciothe ũraria rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa magerio, ciugo ihana ta cia mũico nĩcio ithikagĩrĩrio nĩ igũrũ, tondũ nĩ ũkoragwo ũgerete ruo-inĩ, nĩ ũkoragwo hetwo nginya time ya kũherithĩka uge nĩ warega nĩ wanoga nĩ Ngai ũyũ nĩ ndanoga, no makĩhĩtũka kĩgeranio nginya ndagĩka ya mũico na makĩra mũthamaki na nĩ marona mwaki nĩ mwaki. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa moigire ũguo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru akĩhĩngĩca akiuga mwaki wongererwo maita 7. Kuga mwaki wongererwo maita 7 nĩ namba ya Ngai, atĩ we nĩ arĩkia wĩra wake, nĩ arenda kwĩiganania na Ngai, akĩhĩngĩca nĩ kũhũthĩra namba 7. Bwana asifiwe sana. Enda kuonania ũrĩa ena hinya, akĩhũthĩra namba ya matu-inĩ ya mwene hinya ĩrĩa ahurũkaga akerorera ũmbi wake. Ũguo namba ĩno ahũthĩrire ya namba 7, Ngai akĩrorera ũmbi wake, akĩona andũ ombire me mwaki-inĩ, agĩtũma mũriũ, akĩmenya haha ona ti araika ngũtũma mũriũ arĩ o kũu, agĩtũma mũriũ ta thiĩ ũhonokerie mbeũ ĩrĩa, anake arĩa atatũ rĩ ta thiĩ ũmahonokie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twataũkwo hau. Ũguo nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge arĩa matarĩ kĩene, arĩa monekaga ta matarĩ ũndũ moĩ, arĩa monekaga ta matareciria. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Mũndũ ũrĩa wahingũrirwo maitho wa mbere nĩ Nebukadnezaru. Ũguo nĩ aiguaga mũgambo ũrĩa ũkĩaria, akĩhingũka maitho akiuga haiya. Na tondũ nĩoĩ ndangĩhota kũnina Kristo mũrũ wa Ngai, na nĩoĩ ndangĩhota gũcina ũthamaki wa Ngai, na nĩ ahũthĩrire namba ya matu-inĩ, no nginya angĩatũmanire ta mũthamaki. Andũ acio nĩ mathimarutwo. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Elija, hau nĩho tũrĩ, Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ, na nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire, nayo mbura ndĩigana kura mĩaka 3 na mĩeri 6. Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, Elija akuĩtwo nĩ nyina nda-inĩ yake mĩeri 9 ũrĩa we wakuĩtwo. Elija akuĩtwo nda-inĩ ya nyina mĩeri 9 ũrĩa gĩthirĩ wakuĩtwo nĩ Waithĩra. Elija ũyũ nĩ atũraga? Aca ndatũraga, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũraga. Ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩguo Timotheo oigĩte, no koragwo wĩ kĩguni kĩnene mũno, no tũrania mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Elija ndatũraga. Ngai, ithuĩ no tũhote kũhoya ũndũ ũyũ gĩtũkorete ũthenge, na Ngai aigue. Elija akĩgweta matukũ mĩaka 3 na mĩeri 6. Kĩndũ 42 months. Ogo ndirahĩtia mathabu, teka ithabu rĩu nĩ ũkũnjĩra nĩ mĩeri ĩigana. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo ihoya rĩa until further notice. Andũ acio magĩthigithwo, makageria kũrora ũũ, Ahabu akageria kuga ũũ, Jezebel akageria kuga ũũ, tondũ matukũ matirĩ marathira.
no riria matuko mathirire ariũ na arĩa ithe witũ igũrũ rĩkĩhingũka. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa tũragerera thĩinĩ waruo rũrabatarania ihoya rĩrĩ until further notice. Nĩ tũkũrũgama o nginya rĩrĩa mbara ĩno ĩrĩthira. Imenyithia nĩkĩ? Icio nĩcio ndĩrenda tũhoe nawe, tondũ niĩ ndĩ nacio iria Ngai ahete, na ndiĩkua itonekanĩte, ndiĩthiĩ kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩyo nĩ thiri yakwa, no nĩngakũiyĩra hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Rekei tũrĩkie thikũ ici 4 na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue ta wongererwo mũrigo ũngĩ. Igua nĩ werũhĩrio hinya na igue nĩ wongererwo rutani ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na matikĩhũrire mũno, marenda atĩ Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue ihoya rĩa kuoha na ihoya rĩa kuohora. Ũrĩa wohire niwe wohoraga. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18 ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, na kuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. Owe he mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai mũno akiuga, Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Jehova tũmũtungate, ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ noguo gũtariĩ, andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra, ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra na ũhoro ũrĩa menaguo. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ ihoya rĩa kuoha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihoya rĩa ruo na nĩ ihoya rĩa mũndũ mũherithĩku, nĩrĩo rĩtagwo until further notice. Ngacoka mwamenya nĩ gũkũgĩa ng'aragu, na agĩcoka ho githitwo maandĩko matwĩra, ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ o ũyũ muohi haya, na kuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. Mwathani arogocwo. Ngũhope nĩ twataũkwo, onokorwo tũtinaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ tũratigĩrĩire andũ aya nĩ mathurwo, na mũthamaki nĩ oiga gũthurwo andũ arĩa thaka na gũthurwo andũ arĩa matarĩ acong'i. Ta rĩu korwo nĩ niĩ ndathuragwo haha ndingĩathurirwo tondũ niĩ ndĩ magego magacu, gũtiathuragwo andũ ta ithuĩ. Mwathani arogocwo. Gwathuragwo andũ arũngarũ, andũ mena magego ta mairia, you see, andũ athaka nĩo mathuragwo. Toko tũtingĩathurirwo ithuĩ. Bwana asifiwe sana. No ũmũthĩ ũyũ rĩ,
Gũtirathuranwo nĩ tondũ wa ciũga cia mwĩrĩ. Gũtirathuranwo nĩ tondũ wa ũrĩa ũhana ũthiũ. Gũtirathuranwo nĩ tondũ wa ũrĩa ũhana magego maku kana maitho maku kana matũ maku. Kũrathuranwo nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Ngai ũyũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Kũrathuranwo nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ, ũthingu na ũtheru. Mwathani arogocwo. Ũthingu na ũtheru nĩcio irathurwo ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki aroraga mwĩrĩ, akarora ciũga, akarora ũrĩa andũ acio mathakarĩte, makĩonwo na maitho mao mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ-rĩ tũthakarĩtio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ona kana wĩna tũmaga tũgacuta tũtũ twa bishopu, wĩ mũthakarie nĩ thakame ya Jesu Kristo. O ũguo tariĩ-rĩ, wĩ mũthakarie nĩ thakame ya Jesu Kristo. No thurĩtwo nĩ igũrũ, niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. Ũguo ũthurĩtwo kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, no keyohithania na kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtekũmakania kana o ũrĩa ũtariĩ, o ũguo hana. Na maitho-inĩ ma Ngai gũtirĩ mũndũ mũcong'i. Nĩ mũthamaki wendaga kũrehe maũndũ bani. Mwathani arogocwo. Tondũ ithuothe tũrĩ mũhano wa Ngai. Hũthagĩra maũndũ macio nĩgetha mũnyite na mũtaũkwo, na nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa ndĩrenda kuga. Ũguo igua ngiuga ũhoro wa mũndũ ng'ethetie magego, mũndũ ũrutĩte maitho, ndũkae kũmaka na ndũkae kwĩnyarara ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wao. Niĩ rĩu tũrarũthĩrĩria ngoro ĩrĩa thure na ngoro ĩrĩa nyamũre nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai na nĩkĩo ũrorete kũrĩkĩrĩria. Yes. Mũguti Stephen oiga fearfully and wonderfully made. Yes, ũguo nĩguo tũrĩ. Gũtira makania kana wĩ mũirũ kana wĩ mwerũ. Gũtira makania kana wĩ mũkuhĩ kana wĩ mũraihu. We wĩ mũhano wa Ngai. No thurĩtwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgocithie Ngai. Na ti niĩ ngũthurĩte. Nĩ kĩama kĩa matu-inĩ. Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũgũthurĩte. Tondũ niĩ ndingĩragũthurire niĩ. Niĩ Salome Gĩtaka ndingĩtinda ngĩgũthura hamwe na Samuel Gĩtaũ na God's Child na Mũguti Stephen na James Gacece na Jane Macharia na John Kahĩge. Ndingĩmũthura. No mwene hinya nĩwe ũmũthurĩte. Ũguo o ũrĩa ũhana, o ũrĩa ũtariĩ, wamũrĩtwo na ũgathurwo nĩ Ngai. Ũyũ ethaga andũ arĩa athaka. Na no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, no tũkaũigua. Bwana asifiwe sana. Na magĩathĩrwo rwĩga rũrĩa marĩheagwo. No andũ a Ngai makĩmenya haha ithuĩ tũkũrĩa maboga na maĩ, tũtikũnyua ndibei na nyama cia mũthamaki ithuĩ tũtikwenda. Bwana asifiwe sana. Mathaa makinyĩte kwa andũ a Ngai. Anga nĩ magĩthiraga narua. Ithuĩ twĩ mũhano wa Ngai na wĩ mũthaka ũguo hana. Ngoro yaku nĩyo Ngai abatarĩtio nĩyo. Nĩyo Ngai aiganagĩra. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũtheru tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ to break mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ataki ciothe ingĩerekerio na kũrĩ inyuĩ. Mĩguĩ yothe ingĩerekerio na kũrĩ ithuĩ. Nĩ twamĩrega na nĩ twamĩcokia na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ mĩguĩ ĩikĩtio rĩera-inĩ, twamiunanga mĩthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũikirio thĩinĩ wa lockdown nĩ mũthamaki witũ na andũ nĩ mathĩke na andũ menyihĩrie Ngai. Mwathani arogocwo. Tuonane mũthenya ũrĩkũ wa Jumatatũ. No tũkĩonana Jumatatũ
nĩ tũgũkorwo tũikarĩte thĩ na tũkageria kuongerera mathaa ma mahoya na tũkageria kuongerera ũtungata ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Saturdays na Sunday nĩ ndĩrĩkoragwo kuo, no ti ici, ti kwambĩrĩria Saturday ĩno na Sunday ĩno ĩngĩ, Saturday ĩno ya rũciũ na Sunday nĩ tũkũbanga nĩgetha mahoya mathiage o kama kawaida, rũcinĩ na hwainĩ, rũcinĩ na hwainĩ, tondũ nĩ twakĩamba gũcokio mĩciĩ until further notice. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwende na amũtũrie. Ndũkanoge nĩ kũhanda, ndũkanoge nĩ kũruta indo ciaku kĩgongona-inĩ, na ndũkoige igongona riuma rĩa ndagĩka-inĩ ĩno. Thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega.